JJ 254 Gatunda's finest. I'm telling you. Alike na urawa tutu. Ni wezago kahaki. Kahaki kuziaru ne muhaki kanini. Muhaki. Ore hiyo natika nini. No etago goregi kwambiriria rigi ari haria munini yetu oguo ri. No gaikoro ne stage akone kanini no mugetagira kahaki. Andu ha muhaki. Ndu wa stage. Akona kana gatumire tutu ni. Ndego tumundu baile wona ogweciria ni kana ne gakuru. Kama kunyia kwa hiyo you are 20. Yes. Umefikisha 25 kweli? Si ndio? Akamwambia nani? I'm that 33. Ndio wana pesa ya Joyce wa mama guku hakite wega. Ndio ationa. Angikura no miaka 12 guku itukotigana nake. Yes. Na inaga ukaigwe akaiga ati kwa jaruni no nguige kwa. Mundu aiga mundu gwake uciakiri mundu mugima. Ti mwana. Mundu mugima ti mwana. Kuzia kahaki. Kahaki kuzia ni uguo. Leo na muhaki. Yes. Muhaki is the conventional. Leo kire ni igananeirie. Kumale hani are muni dane kani kamwire kanini. Hakina gane kahaka. Hakimaro agathiro ne kahaka. No muhaki no ni ulio. Ola letwa ndagota kurikio na yake. Ne muhaki uta hakire. Hakire muhaki uta ngihika tari kuhika. Yani gogo gwake maudu mageni mara yani she's moving. Ni maudu makane mathiaga. Ndoke mutiga ho mukore hau. Asa. Ni ukora ni athire ukorie thire mutumia ra uma hali. Wetagwo muhaki ukorio o haki. Ola litwa yakenda kurikia. Aigera news. Ni watonya. Yes. Ni kahaka yarendea. Yes, mambo inakuwa namna hiyo. Ndi mundu gwitwo watu itoraiga ati hende by the way mamu ogete kumucerera. Ogete gucerera watutu. Yes. Oiga gati wandugeire saigite bao. Ari mamenyire maundu. Yes. Eni, na indo mathe wanyuka okagwaku. We nawe ora ire kuria. Kwa na nukumire thainde ndajukire tene. Andu mathe ni areka atia? Ni aroka. Akunduka kindu na agacoka kahoria thimo yaku. Ugacoka. Wate bao. Mwanyo akaura thimo kando. Eni okay sande waini. Lao kaza tande. Eni okay sande waini. Ukaperia komenya ola kindu kamene kuyoria ni muthenya uriku. Nikora kuyoria ni atiriri. Mundu aragiria wone mamu anyu niki. Yes. People are evil. Very evil. Na ndo ne evil tondu tari wona ndandikirwa atiriri mundu aranjira atiriri. Maundu macio twaria ma wendo ri. Ni hindi ambiriria ri kuma internalize wega. Na ni ona gwake nduturaga. Gutikoragwo. Ena marking scheme yake. Anjira atiriri. Ajandikira ha mwendo itagwo WhatsApp. Yes. Ati ni agurire broti. Ni ari ni akona broti kuria kiria. Kendige kuganiku. No na broti. Akoretwo agicira ni egwika atia? Ni egwaka. Ni ya mehera ana meka gatia? Makomborete. Ala makomborete. Tetiguo. Yes. Na akoretwo arupite in the wife. Yes. In the project. No anyita. Na project dira ni abere? Ni abere irie. Ate ni abetie. No anyita. In fact dia adegeza kaigatiriri. Ne mehara hetagwo riu ha gukoroga. Etagwo tiarento. No mare katia. Ni homa abanga ukoroga. No maragu ukoroga tikimbe na matina koroga. Tondu riu ri marabataraga ati rori igiri cia kagoto. Anyita. Na rori cia igiri cia kagoto ri. Neitite ati neitite muthanga. Na cuma arari in the process ya kugura. Na ni mara yarikitie kugura. No riu ati matingi koroga. Matingi koroga. They are evaluate. They cannot. Yes. Yeah. Because rori sigiri ciakagoto ireitetwo ni muka. Me already naitete kan higwa renda go ni no bataire goitithia. Na araitete akeregwo ciandikite akagana araitete. Na ndikite akandika kaiga ati gakuirwo sande. Kagoto. Gaitetwo. Maitaria. Lego gacira iro. Pavaina. Maitaria Saturday. Amurira gakiria cia koragwo nao. Bada gwikara nyumba ndagwaka nyumba atagaikara.
Ndiye ukaiga mundu indo cia mwako cititwo ri. Uciarĩte akuire Sandi. Kaingĩ ndũkiugaga atĩ waita maiga rori ĩmwe nĩ mega tondũ ndũngĩka harata ndĩ hinya mũno wĩra mũndũ ũkangwenderia tũmaiga tu hau. Ucio no evaluate one gũtũraga. Tondũ mathega ĩno nĩ gũkiranĩrĩria. Na ndũrĩ mwĩtĩo. Amwe gatho. Yes. Athia na evaluate. Aya ndĩkĩra hau. Yes. Sandi terigwo gakuirwo. Kagotwo rori igĩrĩ. Rori igĩrĩ mama nĩ akuire ndikaga gĩcokirio kĩrĩa. Gacokirio kũrĩa kagũrĩtwo. Gakarendeirio mũndũ ũngĩ. Okorwo nĩrenderia mũndũ ũngĩ. Gakaragire amũria mwĩrire wenda gwakĩra ndagwaka nyũmba atagaikara. Nĩ make na macio make. Nĩ mahĩtanirie Saturday. Mahĩtanirie Saturday. Na marĩ makoroga wiki ĩno. Marakoroga atĩ wiki ĩno. Rĩu ndangĩkoroga. Yes. Tondũ nĩ arabatara ngiri 60. Cia kagoto. Na ndarĩ. Rĩrĩa tiumaga round there. Rori ĩyo yakĩrĩa. Yes, tata. Area ĩyo. Yes. Anahitaji. Aja ndangĩkoroga. Hawezi. Yes. Inaandĩkĩtwo kaigona kowe nacio ndangĩkoroga still. Aragĩkoroga. Ona kana gũtigana na batigana na project ĩyo rĩ. Ni wambe arĩa maica. Reke koire. Waigua gũthiriba rĩu. Athirĩri. Aigua gũthiriba. Anga Saitani rĩ. Saitani nĩ nacoro. Arakuaga nacoro. Yes. Ona ndagũmagira. Aca. Ekaga o kaũndũ kanini ũguo gũikĩria. Simple. Eni na nyũmba no igwe nĩ gũkorogwo ĩrakorogwo cirabu. Yes. Ĩrakorogwo cirabu. Rĩu ndĩngĩkorogwo. Rĩu gũcoka ũnjĩre nginyaga hau atĩa. Tunafikanga hapo aje. Yes. No menya rĩu ukonita project ĩyo nginya kĩambĩrĩria nginya horo wa kũgũra nginya kĩrĩa rĩ. Kĩa rĩ. Mutumia ũcio eha. Arĩ involved. Involved. Na magoka makarĩkanĩra tũkwĩnyerekia na twĩkĩona na tũtirĩkaga ona nona nĩgetha. We nawe ũrĩkaga ona nĩgetha na ninge kona. Na agacoka tondũ ena kanyamũ gake rĩ. Akwĩra tondũ tũrakoroga cirabu rĩ. Niĩ nĩngagũra kĩ? Nĩngagũra kagoto. Rori igĩrĩ cia kagoto nĩ niĩ. Nĩngĩkĩra maũndũ ta maya nĩ nyenda rĩmwe atumia aitũ makaigua. Yes. Nĩ akagũra kĩ? Kagoto rori igĩrĩ. Kagoto karĩa kahũthĩka gũkoroga cirabu ĩyo. Nĩ ngagũra. Na kwĩ mũtumia aikara nyũmba atoĩ higa riumaga atĩa? Yes. Yona mũthanga ũngĩmwĩra estimate mũthanga rĩ. Nĩ atigana na mũthanga. Katwari ũhoro wa higa nĩrĩo rĩkoragwo ngarĩ chibu thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũmũrĩ ona higa rĩmwe rĩmbia cigana. Ũmũrĩ higa ndarugũrĩra nginya atĩa? Yes. Na nĩ ũraka? Unajenga. Na nyũmba ĩyo nĩ kũrĩka ĩrarĩka rĩu. Ona nĩ abangĩte andũ arĩa makahingũra. Ona nĩ kũbanga andũ arĩa makahingũra ka nginya katĩini nĩ ũrakwĩra iria mũkagũra na ti kũgũra aragũra. Na mũndũ ũrĩa ũgoka gũthima. Agĩkwalagia ma internet-inĩ. Nĩ arutĩte nyamũ icio ciothe. Yes. Ũyũ nake nĩ extreme. Ũyũ nĩ aragũrĩte rori igĩrĩ. Cia kagoto. Atĩ karĩa kahũthĩka gũkoroga. Na nĩkĩo njĩraga arũme rĩmwe ndakiraga mera atĩrĩrĩ. Mũndũrũme nake rĩ ona ndagũkwaragia maũndũ mamwe rĩu ta macio. Tondũ ũragũrĩrwo kagoto wĩ tau. Nyũmba yaku na nĩ yaku. Responsibility ya gwaka mũciĩ nĩ ya mũthuri. Angĩkaregera kũu aigĩta kuma rĩ. Ũgeka atĩa? Ũmwĩra ihe no nginya ũthiĩ. Akwĩre cirabu ĩno. Kagoto nĩ gakwa. Hena mbia ciakwa. Na twĩte tũrĩ athuri. Nĩ tũgakwĩra hĩndĩ arĩ kũndũ angĩthiĩ. We nĩwe mũhũthũ. Akorwo ndũraigua mũtingĩhota gũikarania ũkiume. We no ũthire. Tondũ kwĩna kagoto ka mũtumia kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na ndũngĩthiĩ ũmũtahĩrie. Yes. Mũroroko atĩ ũmũrehere. Gake kũu. Yes. Mũthuri ũcio ena freedom na nĩ wana araruta gũtinda akĩnyandĩkĩra. Agũkorwo atĩ ena mũtumia ũramũsupport nginya akamwakithia nyũmba. Ena freedom ya rĩrĩ. Kagoto nĩ kararogotirwo arehe gake. Yes. Arehe gake. Okorwo atĩ kĩndũ kĩngĩ akĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ. Na okorwo he kĩndũ kĩngĩ rĩ. Atigane nayo amwĩre arĩkie. Ere mũtumia arĩkie. Ĩni. Kũu aracereirwo acio maracereirwo nao makamwakĩre. Magagũrekea make. Anakai stand kamwe tu. Taimajiri. Kamwe tu. Stand nake. Awatimia wale hatari. Mũndũ agatũma rori. Kararogotagwo nĩ anake kana kararogotiro na itinga. Ĩno akaga nake. Nĩ anake. Nĩ anake nĩ iciko. Nĩ mũndũ ũrĩa ndwere no nginya kohi nĩ agĩũkire akĩmenya namba ya mũndũ wa transport. Makaigua nĩ software arĩ hau. Karokire karoyo. Arakomborete rori na akombora itinga.
O muthuri ni agucokete kugua uru muno. Ni amenyerete. Gaka ni agure gake. Ndĩrahũthĩrĩte ciringi 70 gũkarehithia gũkũ na ngũhũthĩra 20 gũkakuithia kaba ndigwo na 50 gatwarwo ku gacokio mũndũ ũrĩa ndakwaria na mũndũ ũrĩa amutemengere gaikare ng'ong'o harĩa ngĩrĩa harĩa bypass kia ng'ong'o ani ndingĩthũra ndingĩthũra rori igĩrĩ ikorwo ciĩ ng'ong'o wĩ hau nake anakerwo 50 ciake na agatemega nake 25 Ora mutemegera na 25 ireko. Ni ari 15 okona ari 15. Ni amenyera wakua na hurumbaru. 25. Ora 25. Edegewe. Atare uina ati niguo ngai ekaga. Baba muraira na mate. Akagira na 15. Na tomo ya gaite iguru. Ogathio keina rwimbo ya roria. Etagwo DK. Niguo karaja. Ndio niguo ndeinaga nginira muthamaki. Wina kirori. Wina murigo ng'ong'o. Tata ndeji oru. Wa 30. No ari ha 15. Wagura 15. Oga kuina rwimbo ru niki. Yes. No manya mumuritie nginya gatika gagwika ati. Gagukubokera. Hadhara. Ciukaga. Ni undu wa tumaundu tunini tu. Nyumba ni arugama yone nugamu 70 arahũthĩrĩte cia coka thate tondu ũcio andĩkĩte akaigona nake ndarathi na mbere na kũmĩaka nĩ warakagĩra koguo ndarĩ na thĩna wa nyũmba na ona ringĩ mũndũ ndĩ mwadvice mwĩre eterere ici cia thirikari tũramakĩra sidakĩgia nĩkĩ na thirikari ti thirikari nĩ ithuĩ tũramakĩra nyũmba. What's a big problem? Yes. What's a big problem? No ta imagine atiriri kwari uhoro wa mabio. Nikaigwa ndakwira. Andu ti kwari gutire wendo. Ucio kwaragia hau uguo tukuthomaga. Gutitoraga ta imagine mundu vio. Na nitwathoma tuigwa wendo ni uri ukiraniriria. No mundu ndarakira akarora atiriri. Hena future. Hena rucio. Na already nona ni munyitanite kumagia haria mwambiriirie. Iko ni kwata guitaka gotorori igiriri. Yes. Na ni muthuri waku urateithia ri. Acoka ni oka mucerere ri. Sande wathie wakarogotithia ri gatahwo ri rori igiri ri. Yes. Kwenda kujira wagatemeka na mbeca kwajereke nguro nacio baire ona turaiga 15 acio magikorora ugu andu acio marori macio ne ukuria mama kana ukuria 5 5 handu hagakiurira tondu riu anengerani kwenda ndigacokia kambuni-ini ri ona ndiragatwara ko mama na nona ngiye ni kongania nyeki na tiri guku ndiragatwara ku riu kanyamu gakona ndungimenya kwenda ugukendia ku na ona andu aria moka akora ona no rekondera kwendeirie kauto kahana ukena nyeki ri ithu ndungiraregire riu kuona riu emenya kana ni ukuria 5 mbere ya tubokerete rori ici ciari 10,000 no ria gatika 10,000 okay Giriye ko mura garaka ya gatika nacio adigo moko matheri ni kama ciorire ku kama ciorire ku yazira ciorire ku no ni ndigituika ati ndiraka nyumba itoi ka ndi na maninga ikara mundu haha no guca wendo ya tumia ati ndirahura mbica ya mutumia ucio ri ahana akiari na mundu wa rori ndira onore igana ndirakimuona na macemania site ri uramona me site me site magithogorana nake oka na kiria nena gakari gake oka nako yes murakaruta ki aimbite ta kirima aiga karogoto yes okone haria juja family magera haria makiria magera haria matinga makomaga moya itinga yes yakubokera ili yakubokera tio 10,000 ndero retirakora tambite kuruta 5 yes atoka kibetini aneana 5 kana thimu-ini atuma 5 rori cia ikuruka yes arukanĩtie nacio ndio muthuri nake no hangover areka atia aranasi ndaramenya kagoto nĩ kũrogotwo kararogotwo oborori ecima nĩ arĩhĩte ciga no kũrĩa ũitigĩtie kũnderibwo oborori umavuri matikoroka kwĩcia matiarokire mandi magĩkĩroka gwĩka atĩ nĩ maroka mera mainũke weni okoni ureta cuma wire mundu cia cikare ro uguo reke ciambe cikare na ngakwira cuma cio no nginya okuwe ni undu wa tutina storage ona to storage ucio cuma ikoragwo ci haicu yes
Na wakamara gutire na thina. We ciendie we no ikare na mbia icio ni ngoka kuongerera. Na ni uro bandite mori. Mori imepanda. Ukiuga nawe aikombe cia kwa ile de sacrifice ite. Yes. Nginya hau nyumba we kinyete. Tende akua kagoto. Dema kire. Kagoto ni taki. Na no endera kira na ciana ciake. Kuna kitu kama hiyo. Ona kene athia. Rakirwo ni ithe. Ngora hakinya hau. Muthiribaga. Tondu muikaraga miaka ĩngĩ ugo mutacokete project ini yori. Muracokia kiku. Project ya rugamio ni mama ni arugamio ni mama. Ndago gucokererwo ringi. Ara mugacoka ninge muke tondu no mukaigua na mwambiririe kwere mukoranagia. Riu ni urimu uriku twari naguo. Niye ndokira njerairwo yokiuga nyumba njokera kuu kwa macio makwa nyuma niye gikoma ngikora ni ukuire kagoto anikirigo na ngwika atia githie na nikiuga ciuma ciendio agakwire no andu nimekona meka mathabu kagoto ka ngiri 70 ri ka ngiri 70 yes wacoka anegerwo enderi wanegerwo ngiri 15 wekira 30 ri wacoka ari ha itinga ngiri 10 ri watigwo na 20 ri hari 7 wate 50 tiga makange gikaro hau yes ukiuge atiriri ono niye ndamba gukinyia project yo ndiramehutia ono ri ugagikara nyumba yo no amurathimira koga kirathimira ukamurathimira ki macio make ukarathima no kamurathimira ki Aiza ndo wahora bizoko na mutumio zio ni uramona nginya uthio uri ahana na makiaria na makizoko na nginya kagoto na gari kale ndo spatio imrai muno atumia arai muno matire mahazira macio na timukure muno abako mbewa takatei akire t-shirt ke iro na jeans ko aiwa takatei reke kuye ne dress no ni akadress ne dress ade Saitani na dress akire na zuka ako hatoro ogro yes ezawa yes jojo unacheza na thimo akakwire yakira na sister na bro Nwegara gokera mwathani ni thank you. Ukera mwathani atiriri. Ona mathukania maria tuthukanĩtie no wakwa ndari akuwa kagoto. Tutie twakinyania hau. Ndari akuwa kagoto. Project itakicoke kereka ringi. Ari muci wanyu wa guikara. Na ni muci muingi twakagira atumia. Ti wewe tondu riu wewe kubaita mari okorwo gukuoni ri. Mutumia no ukoraga ati umuthi kwina kiama, rucio kwina mahoya. Hena murata wa kioroka no cio ti rumurito ucio ti rumurito ucio no undu munini ucokera nimekumenya uria megwika ni kwao wakamwira Kristo acokete ri mukorwo meberegenya aicoka ninge maiguana uliwe uhuragira mundu no we murata waku wakagoto ukigua ati akagoto kagoto we Kimani ona hera kagoto kuna mama kana turage tamage iro ni mama ona utangigitia we no witia okugotaria mutu mwe no wo ikara soke ukire we uria we project ya rugama ni orakagira ati no gitia kagoto ai kurehero kau igitekera ani ni rugama mundu ni agakirwo ni ithe ona Togo wakori wakire bafanye kumugeikari kwa togeikari kada kajaga na huko nige kagoto rigere ngero ya gutuma nige mundu na ndaraja na ti uthama thama ni inuka ri muthenya ora guithia kagoto gaki yangigithie mweri yes yangigithie mweri na ni kuri mathiaga mweri ana weekend ngima agatuika ati aumire Thursday ndari acoka aracoka mandi muthenya ini kana Sunday hwaini niguo acoka yes na ndari kundu arari kuraihu ungika atia niyo bogi momora riu uyu aroka tendo aithita kagoto gaku ati ndugwakira macio kimwira macio maku ma prostitutes yes Raera cia thau na mukoretwo mukiaria wega mubanganite wega muno re mukurikie nyumba ugurite kagoto ka ngiri 70 ri ona ni kuonania ina batala nyumba yo yes kogo ne kuga ati kuma nyumba ri haria yambiriirie ri no utipite kindu ta matatu ana
gondo jipete ke biari mora ri na maundu ma mangi mothe ri ugijipete tiari yes tondu kiona wikia ciaku mbeca hau ni kuga atiriri ona guku kungeraka kiri ararutaga na nigetha age na moral na nginya moral wi maundu maingi na guthia kumutwara ukona haria project irathie na mbere mukiugaga progress haha ni ngirekirwo na kana haha guku niku ona ukire kundu cenjetie yes ukaiga cenjio na gacenjio ni undu wake na riu mwi haria sirabu soka kuithia kagoto ukamwira agakire ma prostitutes make ndogwaka nyumba utagaikara Uri ni urahiuha muno ni uratengera tugera mundu wi haria bureki iri negwa gucie negucia riri asante sana wa Maria Kairito nyarari ngore boro weta eyo ndio itagwo riu riri in real sense itagwo infatuation yes atire wendo we hau mundu toka kumenya kana wendete mundu riu mwagia na time mwacemania kana igwa ona ni aruga na koi gati moi kono we ni akonaga okoro na ungaithini wake ri ni infatuation okoro ni Saitani we thini wake ri ni last yes mukoroko na ndoikaraga muno ndocio ndoikaraga muno aca ucoka kumenya no kindu gitagwo wendo ri love has to be tested wendo ni it has to be tested ni ona ngimakaga by the way ukona andu macemania thiku igiri thiku ithatu ukona gutumira message gwita my love na hindo ndari kindu ariaga angihota hanini uguo by the way agwitaga Njung'wa kaweku no mwacemania thiku igiri ya gatatu hi dear hi sweetie wacha mundu akihũthĩra ati my love yani no ndu akuhũthĩra kiugo kiu ugu kiugo kiu ti mucetho nginya bibirikari no rwaigua nginya wendo no inagirwo wiragwo love haina chuki ati upendo unakuvumilia ndiye kana rwaigua ukidescribe thĩinĩ wa ngerekano ucoke ati kiugo ati nikioreta mundu my love mundu toy mundu mwamenya na thiko igire thiko ithatu no ritwa riake uyu eyo etagwo infatuation kana lust in fact ona mwathie huduma uhoro cio koragwo thirite no wambuge kuona mundu ucio na tofauti ingi mugicemania andu mucoka muinukanie ri kana mwatoka na thiko igire thiko ithatu ri kwani muretigana ri ai no wambagia kuona mundu ucio nduramwe uguo ronete tiguo Ujariga atende haito iguru ri tene nguona gokeriuka kwanyu na akamwira ona ndikui hakuna kitu ambayo inaitwa mapenzi hapo although it starts from somewhere infatuation icio nyingiri nicio itumite tukorwo nginya na atumia tondu wakimuonire tondu ngekimenyire naki no atuike mundu mwega bata ni umuone wambe umwiriririe ucoke wa next step ya kumuleka amenye okorwo ni uikanitie ri iyo ni last ukimwona na kore ni kwa infatuation mundu ikanitie mundu ikanitie ni kwa infatuation ni mukoroko witagwo sexual mukoroko neguazio wena mutumia muzika na wina in a relationship yes exactly ona ndiko infatuation you're not infatuated by that person whatever there is ori ndio itagwo riu last unaona na riu nego kirio haria mugikiambanagiriria mwagitindikana uguo mukahora kahora ni muthia ukaigua ari mukiheana karugano nita ukaigua mtumia akiwa by the way imagine mimi sikuwa nafikiria ati tunaweza ishi na huyu unajua siku ya kwanza siku ile ya kwanza tulikutana sikuwa na mfeel mimi alinisaidia by the way mimi nikampita tu nilimpita na hata ujini aje unasalimia mtu mara ya kwanza anakataa kusalimika na bado akanisalimia siku ya pili nikakataa pia by the way ndio nimutumia na condition hizi yake yake heri mutike ikaleti ogwa arayatumia aratake kana family friend na nywe mwe hauringi na mwe hauringi na thuri anyu mugwititwo riu gwake umala kapate na kapate hauru ni hindi ya maundu maria andu makiaragia here and there nyihia hwai hiya kana ona muthenya kunyihia muranyihia hau ya kiugo ria mwacemanirie na uria by the way atakwaragiria na uria we nayo takwite ngoro
niä kä rä a ndomä na kä o ndomä te ona mahoya ndamå guo rä a ndamuonire rä nä ndonire ti må ndå må ru na ngäigua mwärirä ria å rä a ndamwärirä ria rä å cio ti mwärirä rio wa mwä rä tondå mwä rä ndå rä å ndå waiguire no ngoro tu yaiguire kaå ndå ngä kä ambä rä ria gå kä mwandama ona rä rä a niä aikaraga å guo tu atekå ngeithä ka rä niä ndainå kaga ngä raga mwathani nä thengio tondå nä ndamuona na ndana ngeithä ka na må ico after all rä na githä ndå gå kena nä we å yå ona må no gene twä na twana twä rä rä u na nä kä o nyendaga hingo ciothe ndarå gama na ngä aria ngaiga prayer works and there are still miracles that happened. Nĩgua nginya mũndũ ũngĩ maikarire atĩ monana rĩa mbere maria magĩcoka makĩonana ihinda ta mĩeri 6 ũguo matarĩ monana no mũndũ atũragwo amũmathaga amwethaga amũtũmanagĩra na mũndũ ũgwĩtwo rĩa mũndũ gũtarĩria it just starts from somewhere after all by the way nĩ kũrĩ andũ mahikanĩtie ũguo by the way through tũngĩciĩta kĩ nĩ kũrĩ andũ macemanĩtie ũguo na magacoka makendana by the way no mbere yarĩ mbara in fact it was even a mistake Ugucemania kwao. It was even a mistake. Na mugacoka mwatuĩka atĩ nĩ mweka atĩa? Nĩ mũikarania. No kĩgwa mũndũ raiga atĩ haicaga haitũ igũrũ nĩgetha nguone wĩ yanyu. Atĩ mwĩtũ haitũ nja. Gakona wĩ kwanyu nja. Gakwa icere. Gakwa atĩ nĩ kwendete mũno na nĩ nguaga icere. Ĩyo nĩ ngenda thĩ. Na nĩ wenda gũtega. Ĩyo atirĩ ũndũ ta nganja. We muno wendo ni testing bothuri testing by the way ndukone tari orwa ina ndukoe muhuthu uguo ndumendaga kuhuthia igo kiuga I love you ciugo ici I love you ai in fact let me tell you no karora ciugo icio na hindi murambaniriria hindi muramba kihiko kianyu kana muramba relationship yanyu cikoragwo ciekuo muno mwari mwamenyana na mwatuika ni mwamenya ila mundu ucio ni atuika ni mutumia waku ri ikuaga tu a natural death na mugakorwo muyo sawa na mugakorwo muri okuo tondu mwarikire kumenya ciugo icio itinaga anything kira kimina anything is something bigger than those words na nikio you are comfortable na mutikoranagia te wĩrĩga ũkanjĩra ũguo ngari you are comfortable indu yake mwacemania no nginya mũngĩahaganire no nginya mũngĩamũmunyanire rĩu thaa ici by the maũndũ macio ũmonagĩra TV-inĩ wamona TV-inĩ ũkamba kuoya thimũ kagũtũra ta kũria ciana nĩkĩ materekera katuni ka ngari ngari iria ciaragia Eddie gĩthakaga nginya mĩbira agĩrĩrio ranjũroria ciana kwanira mwekio katu nĩgetha meherie nyamũ icio ciĩtagwo meherie nyamũ icio ĩratire igĩkicanwo hau exactly but you are comfortable very comfortable na mwendanĩte inyuĩ exactly na maũndũ manyu nĩ marathiĩ wega very good rĩu thaa ici ũkoraga andũ maratigana na nĩrĩ na relationship by the way na tikĩhiko nĩ boy garo maratigana atĩ to mũndũ aragũthaitha atĩrĩga tiumbembelezwe oria nyina mburu umurie gũthaitha na gwathirire o huru ndarĩ gĩtĩ-inĩ ona Kibaki na she is still living alive kicking she's okay very much okay ndukaigua atĩ akiuga atĩ nĩ ara complain anga ndwĩrĩga ara complain ndũĩ angĩmenyire maũndũ macio maũndũ wendo nĩ beyond iyo ũndũ icio cia kwario atĩ gwĩrwo I love you atĩ kũreherwo anga mahũa anga kũreherwo anga ndũĩ anga cokoreti anga ndũĩ nĩ amenyire wendo nĩ natural icio nĩ cia social media mina mapenzi ni natural by the way macio mothe moka meheretio mathirĩte because after all ni ukiraga ukona atĩrĩrĩ wendo wanyu has been tested na nginya hau rĩngĩ mũkinyanĩtie mwĩna mĩaka 15 rĩ mũkona there is nothing else gũtirĩ test mũtangĩ overcome igeranio ciũkĩte mũranyita mũkĩnyitaga tuothe gĩokĩte mũgacengwo tuothe ona thaa ici no mũtihĩtũkaga gĩothe no mũgũaga no mukona ni mwanyita itagwo nge pass mark 50 over 100 mukiriza 50 over 100 mundu akiri muhituku sawa uko chonjo gwe maundu mangi by the way they are just beyond riu kiria ki Nairobi na kiurite Nairobi ino ni indo igiri ni cio ira survive na ni cio by the way iratawara Nairobi ino indo cigana igiri infatuation na lust kau kenge hatire kau kenge getiendaga itheru aca kau gĩa love kau getiendaga mucetho
gutuika ate kuma ngoro-ine na meaning-ine inyuere murera noguo ucigo ire ibatire kuhuthika ni icio ri ugikorwo na gathuri kahikanetie muikarite nako handu handu thi nginya tucedi-ine tutu mukoragwo natuo tutu tukorwo twikirite ati gacedi-ine kana ta hari aruma cio mukorobia-ine wina gathuri ke hau by the way na nikahikanetie na wi muhiki na nikarakwira Nyambu unajua venye nakupenda. Hau hakupenda wekire rasi. Nekupenda lakini na reto ya githongo rere agereire hau. Ina kwa rasi dio. Ne mukoroko muthe. Ndikero gege mukoroko. Ugane ni urakorokera we. No kamuririkanagia. Kamera nyamera itaga mundu nire gitaruri-ini tiira ikanua. Kera muthuri ucio guo. Akala nakupenda Nyambu. Nyambu unajua nakupenda. No, you know I love you Nyambu. Kamera atire love. Hala ile ndo wazubu. Yes. Ndina ngiri vote. Muko. Joketa guka. Gora kama agireka. Joketa guka. Ende last. Icio ni ndo itigarite guku. Nicio itigarite. Yes. Mundu ati akwirage ati niko na demu wangu asijui wapi. Sijui niko na nini, niko na boy wangu sijui aje. Yes. Ona maundu mazio. Utire mapenzi. Sasa. Ni infatuation. Na last. Ni the idea of falling in love with the idea of being in love. Exactly. Ita kwa infatuation. Yes. Na last na mukoroko. Ati ni mukoroko kwaja murumo no wage kiro kaiguru ginya ngai athuire. Uko mdu ginya lekere Ani. Sare ginya ngai ya uthuire. Nenya mele geta iroro. Tetaru ati andu atingirete oguo. Ngiragie ngaro. Yes. Ngimitaga Anita Vanet. Najua tu wewe ni mzuri kuliko hiyo gari wanaitanga hivyo. Yes. Unajua nakupenda sana. I love you so much. Unajua mara mingi nikiwa na wewe nasikianga very comfortable. Kutoka Mama Mboroni wewe. Yana dia ukija siana. Kutoka Mama Mboroni wewe. Wewe ndio kama wewe. Eto tanukane. Ke wazubu. Wazubu ndo matanukane. Adiri unoke borele. Mothe ugo le orenda ucio ni mukoroko we naguo. Mukoroko. Tira wendo hakuna. Love has to be tested. Yes. Na gikonyo twethagira haria maandiko macio mari. O wathoko ya kayori. Atwethere maandiko macio mari ri. Maria meragwo wendo nduri woiru. Wendo ni ukiranagiriria. Maandiko macio ni aturirikani haria mari ni ndiraririkana na ici. Nikono wako ria nogetio ni bururi uyu. Wenda gwiciria makiria. Nega riri mundu ikarere yuri atiriri. Ke wena kiori no cio mena kiori. Ne kio kweli. Kana bado nyumu ikaleta miaka 5 6 na mundu ucio no bado muri infatuation nini. Na andu maramenya wega ni mendanite marikia miaka 17. Yes. Mwakinya 17. Mukamenya riu inyue. Riu hindo no mwandikanira I love you. Yes. Ano agere. Yes. Ngile ujui hata ni nini kabisa. Tona ke Saitani ni aratawara muno. Na uragicoko ko gaikara maikara hanini ni moka ni mahitania. Saitani ni aratawara muno. Yes. Ni aratawara kuria gwita gutawara. Saitani aratawara muno. Ni ndero haria maandiko macio mari ni ri. Ni muthoni. Muthoni aronekana athoma riu kirikaniro kuria kwagirire. Nebetia guikara riu ta mundu kwenda kuhika riu. Ndikero gitonya kihiko-ini utoi ngai. Korekere totonya ukimenya mwathani. Na tena maandiko tamaja ikono haria mariri. Mundu tonya kihiko-ini ari na uge muingi muno. Itiguo. Tonu kwenda guthomera muthuri aku kamuria atiriri tareke turore wendo witu hana atia. Kuma ria twirigaine ri tareke tuigue wendo niki. Eke tuigue wendo niki. Biblia yugaga atiriri. Thiini wa Akorintho. Yugaga wendani ri ni ukiragiriria na ni utuganaga. Wendani nduri woiru kana mwitio ona kana mwigatho. Aigwa maundu maria marero wau. Yes. Wendani nducaragia uria ungiguna guo mwene. Wanyita. Yes. Ati bupitia. Dire wendo wau. Utapika leo ni kama. Ndoza ya kweguna guo mwene. Wena nduzaragia uria ungiguna guo mwene nduri ruturiko ndurakaraga na ndwicokagia. Banyita
Wewe zogia. Yes. Najua ulifanya hivyo jia hivi. Si unaona? Wenda ni ndukenagira uru no ukenagira uhoro ama. Wenda ni umagiriria maundu mothe, ugetikia maundu mothe, ukeriragiria kana ukerigirira maundu mothe na ugakiririria maundu mothe. Wenda ni nduthiraga Kata. Kwa wairetu aria waceraga na utani utana hikia nyira ngariri. Ti wendo ari au. Tondu wenda ni nduthiraga. Ado no tio najo. Ado ndindo ngera mundu ati reke turekanire. Murarekanira ndui. Ndwale wendo. Tukamwira munya mundu thiraga. Ndwale guo. Le Mukoroko. Mukoroko. Dia kwendete. No wenda korokagira. Mukoroke. Oikarira kamia keta. Eri. Ate ne condition. Ate le continue. Ara gako karakara. Tondu wenda kwiguna. Yes. Ureguna na mwana wene. Na urinda ngena no ndimuragira thimu wenda uragira. One we zogia. Macio mothe kurero wenda ni twekaga macio mothe. Yes, it does not. In fact thereke tuthome na githungu. Tondu ni wega riri maundu ma masinki. Yes. Na maginyire mundu taka andu taka waya. Awa my sister. Yes. Rasa meda maginyire mundu ma tondu muico ri. Andu amahota gukana he ogwo mucetho. Tondu atondo tunini. Turaini tunini tunini. Especially wa kwiguna. Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself, is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in truth, bears all things, believes all things, hope all things, endures all things. Love never fails. Kwa hivyo hiyo kitu mlikuwa nayo alafu aiko, it was not it. Yes. Onaiko ya hana gate onoke ko wirumaga karo kaugaga wiriraga. Dago na apologies. Because it was not it. Yes. Kage hapo kusema nilikuwa na demu moja hapa nilikuwa nampenda. Nilikuwa na Charlie. Alidanganywa tu hivi kidogo tu na mtu. Ati nilimwoa for 3 years. Ama 4 years. Alafu tukaachana. Na feeling vibaya sana. Yes. It was not. Mpaka sasa inasikianga nimempenda. It was either lust or infatuation. Yes. Love endures. Ever. Love never fails. Maundu ngithidi yakwa ndugithimere na ikero icio njire na Nairobi niki gitigarite. Na magikorwo mendaine na thaa ici me thutha wa ngiria haria citirasi niho mari kana karangi. Yes. Cio ni wendo uriku? Utire. Tira wendo yau. Na mundu ena mutumia wake mucie. Wendo ni ukiragiriria. Ona marikia kuria nguku. Macoka makoria guku baithe andu maria nguku macoka magathie ku. Andu mundu angeigirira. Siesta nini? Na aligira wira nyanya thaketa. Aria gugutha mugwanja. Ndia kwirite iria ya Arabi. Andu akoragwo na ngengere. Ya kuhurirwo. Urauga we. Yakwire. Wera no Nairobi thithia mucetho we ni andu wonaga. Ngengere kariro karigagwo niki. Yes. Ekuririkania raririkania. Macuka marenda kuoyo mahariririo mundu. Laini nene. Soka wira. Laini nene. Soka ofisi. Ukajua kwa parking ni ndio ukenda kindu ngiruma ugakora parking ndio kariga gwatire kai gukire kuyuru na ndro kai gwa kurehagio parking ikundu ku na mwene andu hau tondu ni ndamuiri acokire kunjira atiriri hamomorire tona ndakombire mbia nyingi ni he akite ti ai yes nigetha batie high rise na hari hagio meri itha karigwa atiri kakire traffic ya hanaga atia. Asante sana.
hata upatikani nakwambia. Yes. It happens by the way. Todo o mundu hegreko ikimo interest. Hari mundu cionge. Hari mundu cionge. Okone kahiu ne kesi. Kesi. Okay, kondo kena kesi re. What am I coming to do? Yes. Dera watiriri. Ere mundu ungi. Ajiri gukao ne akwire like gwire ajirite gwita kindu mweri tutanathurana last year. Tuyuka guthurana, but he died a very miserable man. Yes. Yes, and a bitter man. Ate usitu huruka bare athie grumpy na gukorugo yathio kirine ndagekira ajiuga ndona ndagekira. He died a very bitter man. Yes, and the reason ya bitterness yake ni ati turite mari andikitwo wira wa ndereva nguko Nairobi. Yes. Sometimes back kindu miaka-ini ya around the 90s hau uguo ri ni hokite tari kuhana ta kuritaira na mari mundu maruta nake o maikaraga andu tora ngikorwo ati we uguo ikaraga icamara kwanyu ni icamara ri okorwo he mundu ungi nake muruta nake wa ku kwanyu anyita tumete gicagi kimwe nake nake turaruta wira kundu kumwe maumete na muguko ngi riu uriga riu na muhei wohoro makandikwo kundu kuriku Goko Nairobi were employed. Yes. And Gugawari he was a driver. Yes. Wanyita ule otuikaga atiriri kana uhoro ngiheo haha ngerwo atiriri ati hindi mwe kindu around 96 hau uguo ri around 96 ndo nitane mundu cia miaka 33 riu as you are speaking. Yes. Kati around there 96 na 23 around there. Yes. Itiguo na kuga miaka kana ke ni 37 riu eni tondu ngithara kuma 2000 ri ndutaranerie na kiria na another 20. Yes. Uka miaka 20 then wo area ina uigirire haria 24 uwe na miaka igana 24 ni ta miaka 24 mehituku 24 nditiguo 96 24 muthuri 2000 na 2000 akiri miaka ena hau na 23 27 years ago. Yes. You can imagine. Yes. 27 years ago ni turari uhoro wayo uyu guku marutaga wira nake ri ni ari na access ya ni atumagwo agathie bengi I think was an accountant. Yes. Guko ngereu he was an accountant oko no ndakere guka hingo yo ndare guka hiro magire anake ona mwandikithia oyo ri o mwandikithia atuika accountant ri kwandikithio ni guka wa uyu the man who died a bitter man. Yes. Ucio no amwandikithirie then aiwaga atiri mandikitwo kwa muthungu wanyita ende mwari magigicora na magichora tondu no accountant magichora ile pesa zigwe katia zikwaga ziko disappear yes na leo the money ne mabagire ngiyo ile pesa zigwe katia zikura na by then the pesa tu by standards ya umuthiri the pesa cia nini togiwa. Yes. Tondu maiyete pesa nyingi kana njega ni maiyete 250 umuthe le kindu milioni 20 mabangete makabanga wega muno na magi succeed. Yes. Odo in fact that na gutamenyekire ni omeka atia maiya bia ico kuringana na gukawe yakihea no horo. Yes. Kuringana na gukawe batiamenyekire na ni omeka atia maiya mathie na bia icio and they survived. Yes. No riu ni macokire makira na atiriri tondu mbeca icio utauka tuma thutha ri what we are going to do nigetha tutigatuike atiru ninge he maundu ma cenjia ri ni tuguthie tuhithe mbeca iriku mbeca ici and they decided to go back to Nyeri. Yes. So that they could go and bury the money somewhere. Yes. So after some times they would come and retrieve the money and spend it wisely. Yes. Later. Horo they are horera na ni andu aitura then mari akuraihu no haria na haria na maigua bia na hindo cia kirio mbeca njega we magwithera mapepa bag 296 muthuri ni mbeca nyingi muno mathina ukaeri wari nderevari akiro atiriri ti wega tutonyanie ki githaka
Ndoga nie no game bara tondu magiturite marutite ira nake ndoga nie no game bara ni marastrastana wena yo hithe ki bia ohithe nyamu anyita yes na mena ruhiu oyo akingira oyo agitigwo ki fara atirora magituka successful yes makihitha yes they buried the money na akimenya na akinoti haria akihitha matia kinoti ora we thiini githaka na githida noti o we fara na githida akimenya ni ha yes then guari magiciria it is time guthie gukuria ni gukuria bia yes and rima no agayo kingira githaka wika na matira kingira maguthie mari eri matheririe githaka kiu thiko inya mariga ni gore bia cia thi ala maigite who knows 4 days yes magitheria na ni ku theirie githaka ire ni bia marega atia maretha ego simba yes na ni mareka go mareo eri matikira mundu niki mareka go weekend na magacoka weekend ino eki togaikuruka sana tuthie tene tumagoko 11 igereke kinya tweko Buraya ndora jira atiriri guka weri after gwethambia icio kindu ta mieri 3 ri ndakiriria akiona atiriri ino nginya hakorwo mundu uyu ri uyu accountant murata weri haria mwirire niho masi acihitha tiho ahithire na mbia no kono warigirie nacio then magitiga kwaraniria yes and they retired yes both of them went back to the village. Can you imagine? Wonage mundu wagiririo tonge. Mwana plot. Akinywa gathubu na mitwe. Ati akinywa gathubu. Anywa aro sops. Weno waranywa thubu na mutwe we. To weno wali ndele bali accountant. Iko kwa enjoy this kwa citizen. Citizen is special. The man died last year. A very grumpy. Yes. Old man. Yes. Na ndia agachokera orocio. Ucokera ndetweriku? Iyo. Ndetweyo. Yoria bia ciekire atia? Ore kamanja wa ngojiria mwite. Ne amuhiuririe. Amuhiuririe maiya mbeca kwa muthungu. No amwandikithitie. No amwandikithitie. Ewe. Yes. Guka weri. Ni aturaga aroraga. Kana he undu ugucenjia muturire-ini wa mundu uria nigetha menye bas niwe wa mbeca niwe wakuire ndambia gwika atia gucenjia kuhuthira mbia kuhuthira mbia na no it's just between them no moi yes no moi tondu matierete mundu ungi no anyita ona guka ndangiambira gukiumbura then ale warora kumbura hindi niwe mukuru niwe aroka kuga riu ri ni njigua urumo ni ndu wa muthia nikagona ndienda gohoro wake mwaragiria ni igeko kia mundu nikena ithe mutiaritaya hamwe na niwe wamwandikithirie wira na mwacoka mwagicoka murenyo na ndonaga nginya weekend mwinukaga hingo ciothe mwi hamwe mwinuka uga gucimba moka gucimba wethambia ona ni no njoke gatagati ka wiki itekumenya ndwethire bengi thikiririe Eure. Rematindeka matuko. Yes. Ana mathio za kwaraniria na meko gicagi. Na muthura ni araigua uru muno. Uyu guka wa uria. Na araigua uru muno akaigua uru muno. Until nginya hindi ya uka gukua gwake. Ahuruka riri ahurukire ri. Riu uyu ndwe makirio ku witura. Na no marakiona nginya ciana no irakionana. Yes. Ahuruka riri ahurukire ri. Kindu ati mweri wa 11 tondu hurukite tutana thurana ri uyu muhei wa horo makiaria na mwana wa kuu ri makiarangio kuu uguo ri uria andu marangagia ri akimwira ati no by the way guka anyu na guka witu hendi maiyete mbeca kwa muthungu
agigira athikiririo horo wena yoke moko hiyo horo le werwo ni werwo arero guka wao ri reka guka ko ri ongire na guka we muoyo ri ni mayite ki Mbeca kwa muthungu na o matire maigwa ndeto yo matagire mameigwa riu ona githe ndakihinguka tondu ria ni akua tiende riu arahinguka tari maundu maria matura mariaga mundu tari wona ko undu ithite ugakiguruka ugikura no nginya ugatuhe ndeto icio Wenda kuguruka mundu akwa muguruki. Wenda rozi akue. Wapia ko ya no horo. Ya mai horo. Akemera ng'ania ri. Ora mona ithana thie mathiko make ri. Ito ndagithire. Mona ithana thie mathiko make ri. Ni tondu heka undu twekite. Ni tuyite mbeca ki kwa muthungu. Tuithuare nake. Makiya mbeca kwa muthungu. Maiya mbia icio ati kwa muthungu ri. Ni mathire na makihitha. Manyita no haria hithire mbia ri haria hithire mbeca ni amenyire haria ahitha manyita na akimenya haria katia ahitha mbia ciake no riria mokire gucietha ri matiethire hau acha amekire cio metha handu hangi ano ile mbeca iria cia tene mabano tumana mane na mekirite gakonia-ini uri we okari ni athiaga na agacuthia no anyita na akona hario intact na akona mbeca cirio hau ataikarire mĩaka ĩyo ĩtatũ agĩkaruta rĩu mĩaka ĩtatũ nĩguo athiaga gwĩka atĩa kũruta agĩkorwo aciarĩirwo nĩ huko ikĩrĩo nĩ mũthwa ikiurĩrwo gakonia gakĩbutha ũguo nake itiamũteithirie nethereire mĩaka ĩtatũ nĩgetha acirute nĩgetha ũrĩa rĩ akorwo ariganĩirwo rĩu ona ngĩambĩrĩria gwĩka tũmaũndũ twake ciro kahora ni thutha mĩaka ĩtatũ tangĩkĩũria kĩũria ndũĩ rĩu ona nĩtũgũkĩheo tene gwakĩheanagwo nyamũ ĩno ĩtagwo handshake thutha mĩaka ĩtatũ ndũngĩnjũria kĩũria ona nĩngũkwĩra nĩ mũriũ wakwa ũrandũmĩire mbia wanjũria ciũria akoria atĩ nĩ ciarĩirwo ũũ nĩguo amwĩrire akamwĩra atĩrĩ guka atĩ mbeca icio atĩ maiyĩte rĩ atĩ atũrio na itiamũteithĩrio nake itiamũgunire athiĩ gũcithikũria rĩ akorire nĩ irĩtwo nginya nĩ huko na mũthwa na ikarĩo nĩ mũthwa ndarĩ kĩndũ hatirĩ noti ĩngĩahũthĩkire harĩ na tũnoti no gũtirĩ kangĩahũthĩkire tondũ gakora nĩ ũrakora wamĩrora ũguo kona ĩtigarĩte noti igĩrĩ ũkariga nĩ igana ũtangĩrĩ ngiri mbeca iria aithĩte tiarĩ ngiri ongire gũcithikũria kĩndũ na itaiti hau wacoka gakira mĩaka ĩyo yothe andũ nĩ oru mũndũ agacoka ageterera rĩrĩa wakua mwarĩ athĩna aroka kwaria na guka ũcio mũtigaru rĩ ti atĩ ona rĩrĩa maikarĩte wega onao aca tondũ angĩkorwo mbeca nake ndagĩcionire mangĩikara wega kũ atarĩ irimũ atĩrĩrĩ cingĩanyitanire cirio ciarĩ ũguo maiyĩte mbia moke magayane o mũndũ oke agũre buroti cimamani rĩ na mũndũ nĩ accountant rĩ ona icio mangĩagũrire mũndũ wĩka zimamani ĩyo nĩcio mangĩrendia mĩgũnda manyitanĩte na beni na ciana ciao nĩ wangĩigua ũhoro ũcio maũndũ macokaga kwĩyumĩria na mũkamenana biũ tondũ rĩu ũrĩa nawe ũngĩkĩgĩa Saitani angĩkũmĩrĩrio mene bamĩrĩ ĩyo biũ ni wakira kona baba anyu agire na 25 by then guka wanyu agire na 25 girigana ria 25 by standard cia hindi yo ri that was a lot of money pesa nyingi muno na mo execute muthako muri o eri na wathie through na utire mundu wamenya uria acoka athie etha haria muti uria witagwo mubiru ahitha hau acoka ngura ni ndahitha kamuria wahitha ha muthanduku-ini uyu nona hau nyenjete muthanduku-ini uria muthanduku-ini ucio no ndacikia muthuri tukigatuika yo mwitu wathie mbere ri ugakirora hau ukarora hau we ndio wazitiga mutundu-ini weterire mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩna ikonia
Niko dia. Na kwa jana save ine yake zikolire. Yake zikolire. Nikiona after 3 years kwa lioro wa mali. Mbeca icio would have lost value. Ni mwendo. Ndo by the way tukoro oro no orote mundu cio na mwe kwa Ngai. Kwa mwaje kwa inyweri. Okomborota. Muthiete koya. Ritha tukirete ugo ciana ciakwa ikanjuragia atiriri. Niki guka rimwe uhuraga kanua. Mwe ndirita rutha na ngawira kura kwa kameme. Tone ke mwakire. Ndaiete ngiri 250 akirigia nacio. Ando ni oru muno. Ando ni oru muno. Neru urachoka kumbura. Riria mukurire pio. Ona ore onge ni akua. Ndora ne guo kia kuire. Ai kwira riu muthurire ndoka kuhera. Ndoko muhera bako no tokota kuruga muno. Ego kana mburi. Ndoko kongo moko bale ya gukera ngoima. Ukaujira ati na nigatho itekie neguo ri. Okera ngoima. Tomo twatu ndira korire itoto. Omore. Toko mwiratiriri. Ndoko mwira riu ri. Ta imagine by the way. Ni ni hindi ndiraririkanire. Haria twakite atia? Twaigite. Twaigire bia. Ndirakiririe oro uguo ndiraigua kiundu ki strong feeling. Na ndirambia gucio na muti ucio twathiaga hau ri. No iga twahithire hwaini. Tiguo cio. Yes. Gwicie twahithire ndina guoya wari muingi muno. Tiguo cio. Na nie ngomete ndronirio kiundu kiu ndironio haria iri uguo. Ndronio muti ucio ungi. Ndaiga muthuri riu. Ni hindi. Ni hiko nguthie kurora. Na ni tukuria thigino itu. Tukuria thigino itu. Ndirathie muthuri ndirathiete na kacembe. Na tire mundu turathiete nake. O wiki. Ndirathiete ndiro wika. Guthie guthika thikuri uguo ri. Ndiraigua gakonia karia ri. Kuruta uguo kugucia hanini uguo ri. Ndirona umbuthi. Bea mothwa ciakete kou ni irete otonga witu. Na riu nyita ngoima muthuri kwenda kwaria muno ogembogirie andu agithiukirire angikwira hau neko ahoka omonetie tukamunia na nigatha witekie neguo ri akona umbuthi wa noti cia 20 manoti ma na pesa na igana na meri nicio icio cia hau. Yes, hakira kaiga Ngai agike atia no ni mwendo ati nigetha ni kindu moka mwabanga na muri inyuende na muiguanira andu maki ono cio ndakiri mwega ndoragire ucio. Yes, ati kuri andu moraganaga mbe no mwira mathie magethe mbeca icio amuragire ku amuragire ku na rukuwe mbia na gutire mundu kamenya ni kikira tumire na tigia muthika. Yes, ature thagwo oria kaigaga ati twari nake na tugicoka ri akiwa nenda gwithamba yekiuga ndingiona njaga yake ndingimwetere agikoroga na hau roi-ini nie kai ria muico ritho riakwa ni riu ndikiega ni ing'ang'i ndio namenya umuthikite mutundu-ini tubemtare ogocinyola we wiki ucio ni mwega muguko ucio kire kuraga na uigua mundu ni aroragirwo karigego mundu ucio orio ngi mundu ari mwega uguo ni kingi amuria kandiru marahurire handu mundu arona no atigo no erigirie na twindo tu thia wiki karakaraga we wika wacoko gacuthagia na mundu ucio karora by the way kambe aranywa oro shops. Yes, we na hindio ni thubu urahorerio thubu na hindio winyitirire ngatheti ya etagwo ya taifa ya miaka iri mihituku ukariga gwatiriri kajunguru wiko cia kuhitukite rigeta gwata kanyamu kau jua karuru cia kuhitukiria atia ena ngui yake era taska ukariga akuhitukiria atia andu amionete yo unegeretwo hau. Yes, na ngaranywa all shops akiriaga akiaragia hau akiaragia horo wa itunguru akirokoria ari horo wa itunguru etau na kawa gake ni athondekete ogora ni mbia icio ogora ni mbia icio akirokega tiga mwathani ma tiga Ngai andaithirie ngitiga njohi uria angianjitikia. Yes, no ingia munywira mwagikara uguo wakua ri
nä agoka kũruta ndeto ageta ciana muthuri ucio rakuire ri nä wanyandikithĩtie kũrĩa kwa mũthũngũ wetagwo Endiga na mũthũngũ ucio hĩndĩ ĩmwe nĩ twamũire mbeca na ndamenye rĩu niĩ ndakĩrĩ accountant nĩ ndagĩraga mbia ciaũka kũrĩ handũ icio ndamenyire na tũgĩcoka tũgĩcikua na mũthuri ucio ũrahurũkire na ona mathiko make ndinathiĩ tondũ rĩu agĩũka kũhurũka rĩ tũtiraranagĩria tũtikoretwo tũkĩaranĩria kĩndũ kĩa kahinda-inĩ ka mĩaka 42 akuana na ite tũtikoretwo tũkĩaranĩria twaũrire kaniru nake handũ gũkĩhĩngĩcana akaga twarutire mbeca icio waigua rĩ mũthuri akũra ndaigaga kawĩra anake na andũ aya methomitwo kĩraci nĩo maigaga nĩ kawĩra mũthuri akũra aigaga he mbeca twaiyĩte nake ndarĩ kĩndũ gĩa kũitha agakĩitha kĩ na ndarĩ ona kĩ agakĩitha kĩ na ndarĩ ona kĩ etereire gũkua